You are one and only Baby Top. Good morning. Oh yeah, good morning, Baby Top. How are you? Yes, Baby Top. No, aritaki gwita mukoroyo tondu nyuma kuina. Atere, no la camiseta. Back to the sender. No la camiseta. No, dekererie Monday, dekererie Tuesday, menyaga ira kuria ndiraroka. Asa. Oh, tu guthukia show. Reke ngwire. Ukaheo tabarira njega na thikiririe goga sabotage we kihejo. Reke ngwire. No kaheo matuko maingi gukira mari otigetie na koroti ni heanaga muoyo gihejo. Ni ndiraiga atiri. He wira gitio. Yes. No ndauga riri. Ha matuko mayandigetie ri. Ona tari maigana. Ora rewe amane atiriri. Aria Ngai akuhete. Riu miakere we nayo. Rukinyete ya guikuruka. Akireguo. Ona riri. Horo ria we wama. Ona riri. Tondu akuhete miaka maingi iri wikarite. Ona he miaka Ngai akoragwo heanite. Eragwo ni 70. Gathene gakiritie. Riu tiba cici karaikara. Riu tiba cici gaikarire. Acoke kanjie gucuga na wira. Aca. It's unfortunate. Ni ndakurire wega ta wega. Ndakurire wega ta tugicira. Angikorwo na mana uramenya droka. Ukanjira. Ukanjira. Ni tukarira. Iyo ni uria wanjirite. Ukanjira nigetha riri tukarira. Ni uria we wanjirite iyo. Tondi ngukahande ika. Na Jumatatu. Ngukahande ika. Ndinde hangethetie. Jumatatu we ni waigire. Jumatatu. Wariko. Kubangaiza ndiakire base. Tuesday ne wokire na no Ngai Jumatatu tware na gatutura. Jose gatutura. Tuesday tware na DJJ. Wariko. To ni ndakire guku. Ti maundu mau ma mucii. Ni. Maundu mau ma mucii. Oi karete uru ati. Ni. Ona to bahati ndingira gibutirwo. Ni. Gutuike anga ndigwe numegwetha ithe ndwatige we no atigire ndorire thugunu ithe ndwatigiriire uguo ngiuka na guku ngoma tupu riu ni marona gatire maundu mao ni marakwama maundu mona ni marakwama kiuga atiriri heitha macagure chairman ungi kana methe munini wa chairman gugikinyaniria umuthi riu turokira ku maundu macio marokira ku na mutangathi na wira tondu mĩcemanio na mũsikilizaji niguo mĩcemanio ĩkwo ri consensus ri irarire thiku ta ithano tukacemania tukakũiguana koguo we uragire guka wira ni undu wa your own problem nĩ itura ria thugunu iriu riri rĩothe na thikĩrĩria igana 28 Okiurio akaku nĩ etekeretie kwĩyatha 28 nike mũndũ agimara nĩ eyathaga koguo karibu sana thank you good to see you na indakira nĩ gũkuona ũgakĩrũngara Susana kũrũngara Susikoki we ona rĩo ũrathiĩte rĩ ona rĩo ũtararĩ kuo rĩ Mugamba ayo Susi tutwane tũiwe nesa korarĩ takĩ nĩkuo njigua mũgĩraga kĩrĩa mũgĩraga ihuruto aca ndirĩ ũru no ndirĩ ndakorwo na malaria ma kwĩhũra tũmaĩ kidogo makoragwo macio matirĩ manyita kawaida we ũkorwo nĩnyendaga gũkururĩra cleanliness to godliness ni ũgaikaraga ũguo nĩkona ni tũgĩthi handũ ũguo rĩ ngakĩona wa gwĩtĩa nake otherwise niĩ ndĩ conjo ona ũmũthĩ hiana atĩa ta MCA hĩti MCA aca ukinye hau ndũrĩ rakinya hau ndũrĩ hau ha MCA ona TMP tondũ MP ũrĩa njũĩ rĩ maregagera ihuruto-inĩ itenge maregire gĩtenge tũrenda tũregere ha ona tikĩrĩa ona ti women rep tondũ women rep arĩa njũĩ rĩ ti Faith aya ũmũthĩ nĩ maĩ ũmũthĩ tũraria rĩrĩ tũtikĩrĩgaine rĩu mũragiana na rĩrĩ na cĩcĩrĩ rĩu amwe hau ũguo nona na cabinet secretary rĩu hau ũguo ndegwatĩra amen na kũngĩtuĩka gĩthurano gĩkĩ nĩ harĩa gĩkarĩkĩra thirikari ĩbangagĩrwo hau na mũndũ nĩaroragwo kũringana na ũrĩa ĩkĩrĩte no ũrie na gĩtĩo ũikio handũ tondũ njikĩtio no wĩikĩtio ũikĩtio ngĩrĩ hau naniĩ tũcabe wĩra wakiuga wega rĩu naniĩ rĩ ũhoro ũcio nĩ ũngiĩte kahinda kanene na niĩ ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ ũke haha
Noedo da karata. Yayura wiga chikero weka. Wiga nyambata nyero mwambata. Wiga chikoro kenongo die. Dekere ongo karanye. Ngayure wiga chikero weka. Wiga nyambata nyero mwambata. Eni ndirage kuona riu wega. Riu reke tung'ethanire. Ndirahota kwegarura wega. Kangeria ng'e. Niki mugongo ndona ukagamba hui. Riu nigutigana na mahiga riu. Ndigua wagamba hui. Riu ndirenda riu tukaroranaga uguo. Iri tugakorwo tung'ethanire. No ndirerirwo ni kwigata. Ni kwigata. No noguo mundu aikaraga uguo wigatage uguo ndirakorora. Ona ngingo. Na ni ti mwaka umwe. Ti iri. Ti tano. Ti kenda. Riu mwigata ucio naguo ti mwega. Ona nuona na ngingo. Ngingo goikara uguo uguo ukona ngingo munyiginyigi ri. Mwigato. No nginya riu ri. Riu nguhe uguo attention. Ona ukiye na very good we hau. Riu tung'ethagia tu sawa ri. No twata gucira. Riu ikaraga hamu riri. Hamugeni. Wagikoma wega. Ye ndagikoma wega. No riri. Uhoro ucio gukwiraga riri ni marenda ciamani ungi. Kuria thuguru. Gicagi. No ni ndiramathaitha. Tau no menya mothe niguo ngothi ngoma tupu. Ndamaitha ndamera atiriri. Ni no ni ciamani wanyu. No ni tugicira. Ni njetherai riri. Munini wa chairman. Deputy chairman. Yes. Twaheo nginya omuntu. Etagwo vice chairman. Iyo. Etagwo vice chairman. Vice chairman. Yes. Twatuika ni tuguthura. Ni muguthura. Very good. Riu no hau abutheri, mundu gitwa Njirengei, mundu gitwa Gathe, twathuria tandatu. Iyo tukiremanwo. Ira turaremana. Umuthi ri twamera atiri tondu na andu mokirire mutire moiguana kuma Thursday na twagiriirwo umuthi tuheana report riu andu nao mauma tene biu mokira tondu haria turacirira ri ni handu tena tari gathaka koguo na waima thogonoi tauma na thogonoi ni ta handu gathaka-ini riu twarikania atiri tucine tairi twacina tairi utaga ndogo njiru murore kuria ndogo ikurora riu ona yamba toguo ri ndogo njiru ri na report ikuheana no riria turiitiriria tairi iyo mai no mahuti ma mboco na mo marutaga ndogo ya white murora kuria kurora white smoke yes riu white smoke ya umoguo ri niguo mekumenya atiriri athuri aya ri ni mamenya no white smoke riria toria popu athuragwo white smoke ya uma ri makamenya ni mamenya no twacira muoya tairi tairi twahoria matairi twa mahuti ma mboco nigetha riri mamundio yume ndogo ya white aria mekuria mamenya ni twamenya ni moiguana it's a way of communication yes no maritwa tu tukuma tumanenge murekererie maritwa na twononie ciamanire ni deputy retho ri no retherwo vice riu tugwatie ki twahoria tairi yes twathihe mahuti ma mboco magotio na ni wakugwati tondu ni woretherwo muteithia waku ndanyita kibiriti githie kuringa mugue oguo ri kawono kakatheti kaka wathi hoya atia Thogonoi Express eo ni Thogonoi Express tondu ndi Thogonoi kwina kuria kamundu nako ke bampa ni karokite ni undu wa horo uyu wa thuri ona twambatanirie nako oya gatheti tahuria nyamu agitwire uria ikaire ni magutigwo makimundia au nakuo korenda gakehutia gathe andu ni gutha bururi naguo menya uria maundu maikarite hiuka haha mbere Kenya diaspora iraiga atia andikitwo tokomea mbari aya right utuira ungetheire right ndutaga wira ta bunda ona tiga ni gathe gaka ingĩatumbũkire tene right njerera aya ni mwanake rĩ kwĩra Dr. William aya atĩ atũire amũng'etheire arutagĩra ta bunda na nĩ angĩatumbũkire tene nĩ gathe gakareka atĩa nĩko karamũteithia au nĩ orĩire wĩra no reke agĩtindĩke tondũ ha mũndũ ramũte gĩtindĩke to akĩrorete kũrĩkia warora na thutha athiĩ haha thutha marĩgĩtarĩ nĩ mekuongererwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa magekĩrĩrwo mũcere na arĩa mekĩrirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ borithi nao nĩ mekuongererwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maborirwo na mũborere no ũkuoneka hĩndĩ ĩno koguo mwĩthagathagei mabũrũri mothe arĩa magoka gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa mahenya
aria marugamire masafari rari mwena wa Naivasha gwithagathaga ni undu wa mweri wa 6 kwina safari rari mweri wa 6 riu marigitari ni marongererwo ni undu wa andu aria mekagirwo mucere makagona bakagonio thiko ithaga ni gwatirwo andu aingi muno kuu magonete muno tubeti natuo ri ni twaborirwo twaretire koguo ni gukuongerwo security koguo mweri wa 6 safari rari cia Naivasha next month ni njokereru na gukorwo cie tiari ruta gukihurira Rahabu wa Lake Naivasha Resort kana James wa Enishapai kana Devi onake na kundu anga kuga gwitagwo ate wa Platinum kundu aragire na gukwanga kuretwo street agate ni agutwira au ne hega waikira gatagate very fast wega ta wega in fact nonie nonie na andu angi ari atatu mena mitwe miega Kiambu yothe na ingigatuika neguona wira uriku nigamba wega ta wega kwamba guthondekithia andu acio the tondu kwina thina wa mitwe inywe kuru romai ate inywe mwena uyu kuru romai kanyama mwana wa ndeia kuru ai kamya kanyamo nyarao kuru alamya kanwa well I scheme alamya kanwa kuru Rosio ikora diatea ni women rep kurinduria uria Kiambu ihana women rep witagwo wa Muratha mutungateri aigatea ongerera wega guko Kiambu tigania na andu angi anini uguo yera muthuri wakwa matire na mitwe miega tigania na my husband matire mitwe miega no ndo ambere ngeingira uguo tone ni ndirahuria gite giki ni kwamba kumathondekithia andu othe Kiambu mitwe mathondeko na riu uria ngwenda kumwira kuru ai kanyamu de ngoko ni kiria ni andu ara gapagetwo kurukuru ndu no ikiritho oyo ndrona andu no no kire ngoko kuru ndo maikeki na kereikio atia na keki na kahoma gakanyugutwo guo na kahoma ngai ta ngoko no ngwci ni athakaga comedy riu akona andu mehara agatahia naguo hau ni comedy mari matheru mari matheru ndugikorwo imenera mbuco korwo wina moko mena giko irio cina na iraikio na guoko no kumaikirio guo inyo mukatha mitonua inyo mukatha kana riu mukioe ni ga comedy jesu kuru ni muthaki wa mithako kuru magaikirio no arauga wega ta wega point iria nayo andu matina mitwe miega ndu ni ma stress mamekuo na covid ukauga mundu ni aitire andu ni mahoranire micii andu matirana andu makahorana micii ugakora micii kwina ma stress na ma depression riu andu magakorwo riri ni mareka maundu koguo andu ri ni akumenya uria gwika onongo ni marigitari mongererwo andu mathondekwo meciria tondu wa riri ai kanyamu na nima ongerera mecii gacoco karia gaitaga andu aria Whiskey River tokorwo gathamĩire siasa kara kaigithaga andu hari na nimo ongerera uthi taru no ngithi mwena wa kuna ukaigua nginya ciana ndirarega tondu ni kuri ndagitari ni magututwara ni tuguthi thibitari ha irio no itaranyita wega atiriri riu iraikio ku riu no na riri mutikire kuri uguo muikarite uguo kuria kiharo-ini muikarite uguo uhiki wathira riu no na marigitari ni mekuongerwo mari andu mitwe mamarora mitwe nigetha riri maundu ma andu kuhurana na kuita kunyua ndawa cia kurebia ni undu wa depression makorwo ni mathira ai kanyamu
Ready pressure yo kwenda kwamba guthindia. Ni muikia wa irio icio. No aramba guthia. Morwaru. Aya ngai. Oh no. Guru. Ola kanyamu. Nego kosia Kiambu. Athamia Eke ngwire. Wewe ikaraga ku. Oria kabogo. Ella dawa ikara kabebe. Ololo. Ulala. Aya, nitũgũcokereria na macio na mangĩ maingĩ. Niĩ ta makania ndiĩrĩgamĩte haha ya kambi. Nĩkĩo ndĩ andũ ĩrĩa koratwo nduma-inĩ na maholiday maya. Ngathĩti ĩno ĩtagwo wathiĩ atĩ koguo ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Wathiĩ atĩ Thũgũni Express na nĩyo Ngoma Tuku Express. Na haha ĩretwo Ngoma Tuku Express. Ngathĩti-inĩ na ngoma nyingĩ mũno. Ĩkũringana ũrĩa ĩragĩra. Ũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno. Reke kĩambe kinye hau ngwĩre atĩrĩrĩ.